Rere ni ikereka gatatu ria tafarira ya Kiigunyi kia wonjoria ha tukoragwo tukirora tungithi na mbere ko tugithika utonga na tuone umithio munene tukwiraga kiriko gitu ni ati turikumburagiria kagwace ukona kuria ungithi na mbere na gutongera tondu itanya ritu ni uthi na mbere ukoro kigacira hihi no ya andu ni marathondeka mbeca kwetukira nenda-ini andu maraika na thimu yao kana computer makambia kuta biashara na magathi na mbere ukoro makiona mbeca nyingi na magathi na mbere ukoro magikuria njitikirio muthe tuko tukeriria maundu macio na ni ngwenda ukoro kijuria kiuria kwetukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no nyandikire ndumiri kwetukira 21182 onigire uthithiini wa Twitter @Kameme TV Kenya #Kiigunyi kia wonjoria umuthe ndina mwanake jamba ukoretwa kiruta wira thiini wa nenda-ini na ni akoretwa akiona umithio munene ihi ni mitaratara iko akoragwo akihuthira ihi ni getha kinye hau uguo ri akoretwa akigera njira iriku royorere uthikiririe ni getha tuthina mbere kutukiraniria no korwo wina ugici wa mwanya wi mwega muno gwenda ugeithie mwirori wakwa mwire ritwa riaku ona ningi mwire wira uria ukoragwo kiruta ndakugeithia mwiroreri etagwo Bernard Muhea ni munene wa Pregnant and Mom twendagia indo online wenda-ini indo cia ciana kuma miaka iri guthi na thi kindu ta bag ya guthi clinic kari ya gukua mwana kana ngoi na indo nyingi mutarakinye hau uguo ri njitikiria nyambe ngurie kiuria hingo ciothe title ya kindu ni menyithanagia wira uria ukoragwo kirutwo mukire tena Pregnant and Mom yari process simple ati undu uri customer uri uguka ritwa riu ndakuririganirwo hau kiu nikio kiari kia mbere kurora tondu no menya ritwa mundu no ariganirwo na ihenya muno no riu ritwa ri undu mwe na kiri ureka ri ni rahisi muno kwika ati kuririkana ritwa riu ni ngwenda ukorwo gicaria mwirori urakorwo agikwirorera na ringi ni hindi igwa Pregnant and Mom rita ria mbere hihi idea ya kwambiriria Pregnant and Mom ri nyumire nako idea no heka wira ndarutagira client ndamuthondekagira ka website na wira ucio he andu twakinyire mabata make mari manene gukira uhoti wakwa riu ngikimwira hau tutikuhota guthi na mbere no endaga website ya maternity riu twatigana riu ngitigwo ngiciria uria project iyo ingiamirikirie au mwaka hakweta mwaka mugima ndaciragia kahoro kau no riu ndenda kumithondeka undu makiria uria wendaga nyongerere tumaundu tuingi tunini ituike unique ukira uria yo yahandite tondu idea iyo ni yanyingirire muno anona ndaikarire nayo mwaka mugima ngimeciria riu he handu ndakinyire ngiuka goko ka mukonji client yo ungi kumuthondekera ka point of sale system ga kwendia indo hau niho ndakorire hari andu marendia indo na WhatsApp akoya mbica agatumira customer etha akamutwarira riu ngicokerera idea ya Pregnant and Mom tondu ndakoretwo ngirora uria ngumi make sustainable ngirugamirira nona ngiona hau akwendia indo ri no ha support business ino tondu no menya community idea yakwa ya mbere yari guthondeka community ya atumia arito andu mangi ukaga hamwe makaria gwenda tutaririe ati mundu wothe urakorwo akionjorithia ri akoragwo akiona mieke kuria itari hihi ugiciria ni getha ukorwo kiambiriria horo wigie kambuni yaku ri hihi ni meciria mariku wario no kiambiriria ri gwatariete nginya hau ukinyite hindi yo wira ni womite riu ndaroraga ni ati ungiingika tondu no menya riu uhoro wa ma website urathii ugithira tondu andu ni marora maundu mangi mangika na riu nona ma website ma jamii social media namo ni mokite biu makanyita miri society-ini riu ona kambuni itari na presence social media nona ndiragwo kuo ona riu ndaroraga uria sustainability ona ya muturire wakwa uria ingithi na mbere na kuona mbia ndigakinya handu miaka 10 yukite ngorwo kiria ndireka nigiathirire kana nikiagire market ngoro ko gitutariria hingo ciothe biacara nigetha ikorwo kiambiriria ri muna bata gukorwo na capital nigetha ukorwo kiambiriria biacara yaku ya online ri niki wabataraga naki nigetha ati biacara ituike ati ni kwarahuka in fact me kindu kihuthu muno kwanjia tondu ndanjirie na 2000
ndarĩ na ngiri igĩrĩ hĩndĩ ĩyo, na kĩrĩa ndekire nĩ ndoire mbica ya bagi ĩmwe ngĩmĩ post Facebook. Ndamĩ post ngĩtio nĩ customer. Rĩu no ngiri iria icia igĩrĩ ngĩthiĩ ngĩgũra bagi ĩyo ngĩtwarĩra customer akĩndĩha. Ona ndĩha rĩu ngĩcokia ngĩgũra ĩngĩ o ũguo. Ona ndĩrabatara atĩ mbeca nyingĩ cia kũmĩanjia. In fact no advice nĩ ngiri igĩrĩ na ũkorwo wĩna laptop. Ũkorwo wĩna ka laptop gaku. Ona ũkorwo ndũrĩ na laptop wĩna thimũ rĩ, tondũ ona wĩra ũrĩa mũingĩ ndutagĩra thimũ-inĩ. Nĩ tondũ nĩho ndĩrahũrĩrwo thimũ, nĩho ndĩracokia ciũria, ndorio ciũria Facebook-inĩ, ngĩtũmĩra andũ mbica WhatsApp noho ndĩratũmanĩra. Ona in fact ona wĩra ũrĩa mũingĩ nĩ thimũ-inĩ, ona ti laptop mũno. Laptop nĩ harĩa rĩu tuge ta rĩu gwĩkĩra description ĩgũtarĩria kĩndũ ũrĩa kĩhana, ũrĩa gĩkahana, ũrĩa bei yake. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mũnene na laptop. Na nĩ njũĩ mwĩrori wakwa nĩ ũthiĩte na mbere kũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Tũkoretwo tũkĩrora biacara cia nenda-inĩ, no tũgũkwĩrĩte atĩ nĩ marathiĩ na mbere magĩthondeka mbeca. Na nĩ njũĩ kĩũria kĩrĩa ũreyũria nĩ atĩ hihi mũtaratara wa gũkorwo tũkĩgũra indo rĩ ũkoragwo ũkĩhana atĩ tuĩke atĩ ĩno nĩguo mũtaratara batiĩ gũkorwo ngĩgera niĩ ndĩ ta mũgũri wa kĩndũ gĩaku. Kĩndũ kĩa mbere nĩ ngathagĩrĩria indo icio mũno mũno Facebook. Rĩu customer ona nĩ akũria kĩũria mũno nĩ ngoragwo njĩkĩrĩte bei hau, thogora wa kĩndũ kĩu na ngekĩra ũrĩa ekũrĩha. No mũno mũno nĩ kĩrĩa kĩũragio nĩ atĩ ndĩhana ingĩkĩona atĩa, kana ndĩna mbia ici ciakwa itirakinya icio. Rĩu tũkarĩrĩria. No process nĩ nini, tondũ wona kĩndũ no gũ-comment, ũkoria kĩũria kana ũkauga nĩ ndĩrenda. Rĩu ngakwĩtia namba yaku ya thimũ, tũkabanga ũrĩa ĩgũgũkinyĩra. Tondũ mũndũ agũra rĩ, process nĩ maita merĩ. No ngũrehere kũrĩa ũrĩ, ya mbere delivery, ngũrehere harĩa ũrĩ, kana akorwo wĩ kũraihu tuge ta Gĩthumo kana Mombatha kana Naivasha, ngagũtũmĩra ta parcel. Okay, tareke tũkĩambĩrĩrie ya delivery rĩ ĩhũthagĩra mũtaratara ũrĩkũ? Ya delivery nĩ ũgacagũra kĩrĩa ũrenda, tondũ tuge ta bagi ya ciana rĩ ya gũthiĩ clinic nĩ ĩkoragwo na kara tofauti na rangi tofauti na ĩgakorwo na model tofauti. Rĩu ngagũtũmĩra mbica cia icio ciothe WhatsApp, ngagwĩtia namba yaku kwanza, nĩguo ngahota gũgũtũmĩra indo icio. Rĩu ũgacagũra akorwo ũrenda nĩ ya red kana nĩ ya brown, rĩu ngakwĩra ĩkuo kana ndĩrĩ kuo. Wacagũra ĩyo rĩ, akorwo wĩ within Nairobi, Thika, Limuru na Gĩtengera nĩ ngũkũrehera. Ndakũrehera ũkũrĩha after ndakũne. Ĩyo wona nĩ njega wahakikisha ũkandĩha mbia. Kwĩna services ũkĩndũmĩra nĩ ũkũni charge kĩndũ. Wĩ Nairobi, wĩ Thika, wĩ Gĩtengera na Limuru rĩ ndigũkũrĩhia gũkũrehera. Ũkũrĩha icio cia bagi. No akorwo wĩ kũraihu ta Nyahururu kana kũngĩ rĩ, tondũ wa gũtũma rĩ, hau nĩ ũkũbatara ũrĩhe ongerere cia parcel. Okay, nĩ tũthiĩ rĩu parcel rĩ, nayo ũhũthagĩra mũtaratara ũrĩkũ na ihenya? Parcel nayo ĩkoragwo, ĩyo nĩ ya kũrĩha kamũira ĩtũmĩtwo. Rĩu ũgagĩtũma mbia, ngagũikĩria akorwo nĩ shuttle-inĩ, ũkamĩoya booking office ya shuttle ĩyo taũni ĩrĩa ũrĩ. Process nĩ. Okay, hena mwĩroreri ũranjũria kuma Naikuru etagwo Kamau kumĩra Naikuru. Ĩhita mũnjũrĩrie nĩgetha tũtarĩ na njĩra ndikandikĩru. Nĩ indo ta irĩkũ iria mũkoragwo mũkĩendia ũkorwo hota kũrikarikĩra? Harĩ baby bag ya gũthiĩ clinic, nĩ harĩ ngoi, carrier, nĩ harĩ breast pump cia co-express angĩkorwo nĩ ũracoka wĩra rũcinĩ ũgatiga wakamĩra mwana. Nĩ harĩ itanda cia ciana, nĩ harĩ toys cia gũthaka na ciana, tuge ta pacifier, tũindo ta tũu. Hihi nĩ ta mbeca ta cigana mũndũ ũkoragwo prices icio nĩ cikoragwo cihana atĩa, nĩgetha ona mwĩrori iratwĩrorera nĩkorwo akĩmenya atĩ ndathiĩ kũgũra indo ici hana nguona na mbeca cigana ona? Tuge ta rĩu ta bagi ya gũthiĩ clinic rĩ nĩ 5,000, na wĩ Nairobi, wĩ Thika, wĩ Gĩtengera na wĩ Limuru ũkũrehera no rĩhe icio 5,000. Kĩndũ ta ngoi nĩ 2,900, kĩndũ ta korĩrĩ ka mwana nĩ gakũringana, ka Moses basket nĩ ka 5,000,
nĩ harĩ ka bassinet kanenanene ka 3,500 toguo. Na nĩ harĩ koti ĩrĩa rĩu nene biũ mwana angĩkomera nginya akinye mĩaka 4, ĩyo nĩ ya 12,000. Korwo wakorwo ũgĩtarĩria mwĩroreri tondũ ona nĩ kĩũria gĩkĩ no ngorwo ngĩyũria, hihi nĩgetha ngorwo ngĩkũrĩha rĩ, ngũkũrĩha na mũtaratara ũrĩkũ? Mũno mũno tondũ andũ aingĩ marĩ M-Pesa rĩ, ĩyo nĩyo tũhũthagĩra mũno. No ũngĩkorwo na rĩu nona nĩ metĩkĩrire wĩ Airtel, wĩ kũngĩ, no ũhote gũtũma cross networks mbia. Rĩu akorwo wĩ kũraihu rĩu tũrĩhaga na M-Pesa mũno mũno. No ĩyo ĩngĩ ya wĩ hakuhĩ nĩ ũkũndĩha cash ndagoka, no okorwo ciĩ thimũ-inĩ no sawa. Tabarĩra itũ mũno makĩria nĩ twaragia ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũngĩonia andũ mĩeke ya kĩwonjoria. No nyende ũkorwo ũgĩtũtarĩria nĩgetha mũndũ akorwo akĩhingũra biacara ta ĩno rĩ, hihi nĩ kũrĩ license arabatara, nĩ kũrĩ marũa ma kanjũ arabatara, hihi nĩ kũrĩ na maũndũ ta macio thirikari ĩkoragwo ĩkĩmĩtia, kana nĩ gabiacara ũkũrutĩra wĩ gwaku nyũmba? No wanjie wĩ gwaku nyũmba, no he handũ ha gũkinya ũbatare gũkorwo na register business, na ti atĩ nĩ goro, nĩ ngiri hau ũguo. Wa register na rĩu ũgĩkĩoe KRA pin ya business name ĩyo nĩguo ũhotage kũrĩha kĩrĩa tax. No wĩna icio no wanjie biacara. Gũtuĩkaga gũtirĩ kĩega kiumaga hega, na mathĩna nĩ amwe na arũme, na ndĩrona wĩ mũndũ mũnini. Hihi nĩ kũrĩ mathĩna ũkorwo ũgĩtũngana namo hĩndĩ ũrakorwo ũkĩruta biacara yaku ya nenda-inĩ? Mathĩna matiagaga, gũtirĩ handũ hatagaga mathĩna. Ta rĩu tuge ta kwa mũfano, customer no anjĩtie kĩndũ na Thĩka, ngamũhũrĩra thimũ ngamwĩra ndĩ njĩra ngĩũka. Ndakinya Thĩka rĩ, ngamũhũrĩra ndaroya thimũ. Rĩu nona gũtirĩ ndimũĩ, gũtirĩ handũ ingĩmũruta kĩndũ ta kĩu. Nona andũ angĩ nĩ magagũcinĩra biacara ũguo. No challenges ingiuga nĩ ta rĩu transport, jam, wamenya rĩu nĩ gũteagĩra mathaa kũndũ kũngĩ. Nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ wendaga gũthiĩ handũ atarona kĩndũ kĩega. Nĩ njũĩ na kwĩna andũ aingĩ mũno marakwĩra na mbeũ njĩthĩ no tawe. Hihi no ũkorwo ũkiuga wĩra ũyũ nĩ ũrĩ maciaro mega, kana nĩ ũcokagia kanyamũ kana no kũgiginyana tu? Nĩ ũcokagia, na ndũkahenio nĩ mũndũ, gũtirĩ wĩra mũhũthũ. Gũtirĩ wĩra mũhũthũ, ona gũtirĩ handũ ũgathiĩ atĩ unless ĩkorwo nĩ cia ungumania. No wĩra ũrerutĩra we mwenyewe rĩ, no nginya ũkorwo na challenges ciaguo. No o harĩa hau harĩ risk noho harĩ reward. Nĩ njũĩ o ta mũndũ mũnini gũtuĩka kũndũ gũtarĩ kĩoneki nĩ kũhuka kũhukaga. Hihi nĩ ũrĩ na kĩoneki ona kĩa mĩaka ĩngĩ gũka ta 20, 50, hihi wĩna kĩoneki ta kĩu? Ndĩnakĩo. In fact ndĩna kĩoneki kĩa mĩaka 50 yũkĩte, na ndĩkĩganĩtie maita matatũ. Rita rĩa mbere, face ya mbere? Face ya mbere nĩ nduka ĩno rĩu ya kwendia indo cia ciana. Na nduka ĩyo nĩyo face ya mbere. Na ĩkũrie face ya kerĩ, ndĩrenda kwanjia shelter kana mũciĩ handũ atumia aritũ arĩa marorera mbara cia mĩciĩ-inĩ, kana magakorwo me family ĩtaramũ-support. Nganya kũrĩa arũme maregaga ciana ciao, handũ angĩhota gũka hakiri horere na tũmũbundithie kothi, akorwo nĩ tailoring, akorwo nĩ hair dressing, akorwo nĩ catering, ũndũ akũhota kwĩrũgamĩrĩra. Ona atua nĩ gũcoka mũciĩ akoragwo ena kanyamũ gake mũhuko. Ĩyo nĩyo phase 2. Na phase 2 nĩenda ĩkorwo na daycare ya gũsupport shelter ĩno, tondũ shelter ĩno rĩ, ndĩramĩta Rose of Nimo, ndĩmĩtanĩtie na mathĩ etagwo Rose wa Irimũ, na atũrerete wika, ũguo rĩu nĩ kũmũona. Rĩu shelter ĩno nĩ ĩgũkorwo irio na gũkoma nĩ bure. Na rĩu nona icio nĩ irahũthĩra mbia. Rĩu mbia icio rĩ, ndĩrenda ciume cikorwo ciumĩte harĩ daycare, ũkorwo na daycare o hau shelter-inĩ, andũ marĩrehaga ciana, ũkarĩha onakorwo nĩ igana rĩu rĩgathiĩ kũgũrĩra atumia aya tũirio na kena. Phase 2 ĩna daycare na clinic ya atumia aya prenatal na antenatal. Nayo ĩkorwo mbia iria ĩrongania cigarũgamĩrĩra shelter. Phase 3 nayo rĩ, ĩkorwo maternity hospital.
ati atumia aya arito no mone handu mangithie kugera ciana. Mwirori wakwa nima otora gutikane ati kundu gutari na kioneki ni kuhukaga mwanake muthuri ena kioneki kinene muno. Niki kiratuma okorwo kiguciririo kuruta wira biashara na atumia tondu ona gutika ati mundu angenda gukorwo agitonga akorwo akiruta biashara akihutia atumia. Hii niki kiratuma okorwo kigucirikia ciana na atumia. Muno maito atulelete wika na kindu kiu nikiaheire wono eko appreciate atumia maria mageragirira. Tugithio na mbere ko tukeriria maundu ngurani kwina mundu rakorwo agitwirorera no ndende gukorwo kimenya biashara no nigethe ukorwo ati niraruta wira ro muthenya wegari ini kuri mbeca iria urabatara nigetha biashara yaku ithie ni wetagwo na kimonimoni cost of operation. Ngianjiriria ndari na ngiri igere na ngiri icio igere ndathire ngigura bagi ngitwarira muguri na akindiha ngicokia cia bagi ngicokia cia transport. Riu tondu thia na matatu ri tigari riu bei thogora matatu rongererwo ri cost ikoragwo ithi na no umeige uguo thi. Koguo ti ati ni kindu kubatara ati maroni manene niguo wanjie. Aca ndugaikarire mahiga haria mtaani ugage ati gutire wira na wira wikuo. Ngwenda urore kamera iria urore mwiroreri urakwirorera na no ende ukura kiruta wira biashara-ini. Hihi bata wa kuruta wira biashara-ini ri mwire niki? Bata ni kwirugamirira na ni kiu ni kindu kiria kinene muno na kwiyaka wi munini ndukarore ati thirikari etuhe mawira kana weterere witwe interview o gietagirira no ajie kaundu ona wi cukuru no ajie kawira ka wenda-ini wedi indo ciaku wone ka faida gaku. Ngwendo ruri horo ringi kwina anake mbeu njithi tawe mena miaka tawe angi maikarite na kuugo mariga gutiri mawira gutiri biashara thirikari iratuteithia. Hi andu ta acio maikarite othu na no mahote korwo magithondeka mbeca nenda-ini ri ungimera atia? Tuge muri aingi hamwe ici no muform group muheo roni ni youth fund kana uwezo. Koguo ndukauge ati gutire wira withondekere wira waku niguo nawe aria me thukuru tha ici ri ukamandika rucio nao matigoke kuga gutire wira bado. Ukorwo nawe ni wathondekera aria angi maroka thutha wira. Tukirikirie ni ngwenda kunengera kanya nigetha ukorwo kiuga ciugo ciaku cia mwisho ona ningi no nyende ukorwo kira mwiroreri kuria angikuona angikubatara. Twi wenda-ini Facebook pregnant and mom na mom tumiandikaga na MOM. Twitter noguo @pregnantandmom na Instagram @pregnantandmom. No wega muno. Thank you ni tondu wa gutuhe horo na njira njega ni twacokia ngatho. Njamba nini ndinyakagwo ona wetereri na matanya ndukaneire wira uria urutaga. Ni kionereria kiega ni ati no utuike wa kugacira ugithii na mbere kuruta wira wa mwanya no gucirio tonga mune thiini wa uturo waku. Njetekire tukorwo tukirora shares iria thite na mbere kucikiongerera iria thite na mbere kucikiotoma ona ningi tukorwo tuking'urika uria ciringi irang'urikana na iria ingi. Tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu twanite hamwe na ithuĩ thiini wa tafari ya Kiigunyi kia wonjoria nigetha tukuonie meke ya guthii na mbere ukorwo ukigacira gutiga na thimo ya muthenya umuthi utahandite ri ndetagirira kugetha. Uguo ni kuga atia ndungiikara thi hindi andu aria angi marahanda ati ukaiga ni kumerorera no utuike ati ni ukagetha. No nginya wirutanirie urute wira nakio nigetha hindi iria angi magakorwo makigetha ugatuika wa kugatha ni tondu riri utahandite ri ndetagirira kugetha. Tukuga atia handu ni harathe matwa muthenya umuthi tuika wa korwo kigacira. Producer wa program ino gwitwo Muchai tukwira atiri thie na wega tigwo na wega raria thayo itigiragia andu makonana. Ni njetagwo Ngugi wa Karanja mumbui wa mbari ya marigo urorima gukumia.